Yes, usiono mudamaki uratura takogosha rosinu ro mothe mwathani agosho leo tu harenia kogosha ngai usio na tukwabiria na rwimbo ndihota gucanoka riu ndihota gucanoka riu Tumirorie tucokerere Jehova praise in worship amen tupigie Yesu makofi kai tuhorera Jesu ito etado ne atwekire magerani utuhede ni wanyo maya kiyote inga turoga roga na hinya Hallelujah.
tete mwabare liye Jesu. Roshine nwa umode todo ni akete magegania. Veine wako roshito, veine wamesye ito. Ne atweke ira manene. Mariona tutagi hota kwere vera roshine nwa umode. Oya kanyaga kawara nerio na mwabane todo ni ratera. Call unto me and I will show you great and hidden things that you have never known. Wewe kai munene ma nagotire oke ohana ta Wewe kaka maundo manene ona maotugi Weine wa metorere ito, weine wa ferori ito Weine wa togoria ito, weine wa kanina sito Weine wa retuare a Jesu He is Lord Ni aguetere ire omu etero sinero omode Gotira makania mare ogere ire Kumare ne a covid ya ikerire But you are saying that today, call unto me and I will show you great and hidden things that you have never known. Wewe kai, munene ma, nagotire, nagotire. Wewe kai, wewe. Oh,
kanitha wa Presbyterian Church of East Africa tukiririkana atongoria aitu mwathoni aria maroira wabici muthenya ungi mwathoni tukaririkana moderator wa General Assembly tukaririkana wa Secretary General tukaririkana our Assistant Secretary General mwathoni twahoera andu othe mwathoni atongoria aitu in the General Office twamahoera favor yaku twamahoera wega waku ona utugi waku ngai rere meko magitutongoria thini wa gibindi giki uratwira turuthiririe na twethuthurie mithire itu mwathani nigetha kuria tukwihiirie ngai tucokerere njira iria iri ya mamwathani ni twakihoera the entire General Assembly matongorie na wega waku mahe uge waku mwathani twamahoera favor yaku na wega waku thini wa ritwa ria Jesu tukahora atungatiri othe mwathani umagitire na umeke wega watothi na mbere na kumagitira aria mari arwaru twahoya mahonie thiini wa ritwa ria Jesu nitugutia ni tondu athuri a kanitha mwathani nao marathime utuike wega ngai na uthii na mbere na gututuga na utugi waku tukiriithia ruru uria mwathani utuhete o ta uria turi muthenya mutukaga kaunti maundu-ini mothe maria utwihokeire ngai twahoya favor yaku na presence yaku kuri athuri a kanitha uthii na mbere na gutukinyiria wega waku ona utugi waku ni tondu wi mwega na wi mwihokeku ni tukwenda gutia ni tondu watongoria ikundi ciothe mwathoni hamwe na deacons na deaconesses mwathoni twamahoera favor yaku na kibari giaku magitongoria na magigutungata mwathani aria magonderere o marahure werũ thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wi mwega na wi mwihokeku rucini rwa muthenya wa umuthi ni tukwenda kuririkana ciana citu mwathoni aria makoretwo mari thiini wa holiday na kuma muthenya wa rucio ni mekwambia gucoka mathukuru twamakava na thakame yaku mwathoni twaria kirathimo giaku thiini wa miturire yao meme ukorwo magitura voko kuhi na kunene mwathoni twamakavithia na thakame yaku Jehova Ngai ni twarega mitino ya barabara thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ati Ngai ni ukuheana indo iria irabatarikana the school fees iria irabatarikana nigetha macoke mathome mwathoni we mwai wa ithima ni ukwere aciari ithima mwathoni njeru na umahe indo iria megubatarikana thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda gutia na gucokeria ngatho ni tondu ni ugwika uguo ni amu we mwega na we mwihokeku ni twenda gugutia na gucokeria ngatho ni tondu muthenya wa umuthi ni tura celebrate our Mother's Day tukahora amami aitu mwathoni tukahoya kirathimo giaku kimaigane aria mari arwaru twamahoera kuhona thiini wa ritwa ria Jesu aria maraigua maritwo ni hinya mwathoni meroherie hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu mwathani aria mararera twana tunini ngai twamahoera favor yaku na wega waku magie na wendo wa kurera ciana icio mwathoni na wendo munene muno thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni tondu wa miturire yao twagutia ni tondu wa health yao twagutia ni tondu wa mithire yao mwathani umeke wega na umatuge leke matikae gukua ngoro riria megukorwo makirera ciana ciao aria marerete na makarikia ngai magithii na mbere na kumenta ona aria nini Jehova Ngai ni ihoya ritu tukuhoya muthenya wa umuthi ati ni ukumeroheria hinya nigetha momboke na mathagu ta nderi na matikae kunogerera thiini wa ritwa ria Jesu kuri na mami angi mwathani mehokete ati ni ukumahe kiheo kia mwana mwathani twahoya marathime na umeke wega mutumia wothe werigiriire kiheo kia mwana wi mwega na wi mwihokeku na gutiri ngai ungi uhana tawe ni tukwenda gutia mwathoni ni tondu wa famili citu tukaiga atiri kuria gutari na thayu kugia na thayu riu thiini wa ritwa ria Jesu kuria kwina wagi ngai we niwe muheani wa kimera mwathani twahoya mehe kimera utuhe kimera kieru thiini wa famili citu nigetha kuria gutari na ona gia kuria kana gia kunyua ngai mwathani kurogia na bothi thiini wa ritwa ria Jesu mwathani aria matai na thayu mahe thayu aria arwaru mahonie Jehova Ngai kuria gutari na ngwatanĩro njega mwathani thiini wa ihiko ni twarathira na twaiga ati ngwatanĩro njega ni iracoka thiini wa ritwa ria Jesu aria maroranĩirie ona gutigana mwathani ni tondu wa maundu kuritũha mwathani twameterie neema njeru thiini wa ritwa ria Jesu marogia na neema njeru mwathani
thini wa hiko shiao thini wa ritwari ya Jesu tawote ya neto ni uwe kaugwa neto ni uwe mwaga na uwe mwe hokeku na gotire gayogi ohana tave amokiragu mona ugoshi nethagyu neto ni wa parishi no ito ya roiro tawote ya neto ni wa motu gateri wito hamu wa nafamire yake maradhime na umekewega na umakinyiri otugi waku gai thini wa ritwari ya Jesu tawote ya mwadhani neto ni wa ikudishi yothe turadhimire ikudishi yothe mwadhani na ototuge na wega waku ni mwadhani re tuikara metha ini yaku nigetha tuigue kiugo yaku na ugitukania na ugituririkania mwadhani ugituthomithia na ugitukuma Jehova Ngai tuhoya wega waku tuigane na tuhoya guthoma weru na kio kiugo yaku gigiuka Ngai gicenjie miturire itu gicenjie mionere itu ya maundu gitugarure na gitutu andu eru mwadhani andu atheki na andu mekwenda gutwarana hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Rotheria mutumia ukire na ina ihoya na ifataro mucokeri ni tondu wi mwega. Rotheria muthuri uingeria thini wa ikara ugike na ari na ifataro arugamitie mbere yaku. Ngai muringira kiama na muhe uira mweru thini wa kanua gake thini wa ritwa ria Jesu. Rotheria muyuthi wi thini wa ikara ugike mwathani urarira nigetha umuhe wira umuhingurire mirango mieru Ngai muthenya wa muthire kiima uku na uira mweru ati Ngai ni wikaga na ni tondu ukumekira thini wa ritwa ria Jesu. Aria marafanga ihiko na aria marehoka umahe apendwa na partners mwathani twahoya favor yaku ni kumaigana thini wa ritwa ria Jesu amukira ngumona ugoci ni amugotire Ngai ungi uhana tawe rere ni ihoya ritu inene muno ria bitikio thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen ithe bitu uri iguru ritwa riaku ni ria murwo uthamaki waku ni uke uria bebendete we ni wika guku thi otaure weka guku iguru tuhe muthicia utuigana na utuhere mehia maitu otaure tuhagara matuihagia ndukaigo tutwara magirini no tuhunukagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene ona tene amen leke ituhurira Jesu rohe haleluya thank you Jesus ona timu ite ha praise and worship leke itumihurira rohe nego tomato da grere pere ya gai na nyimbo icio jegogu ihinda riri tukwenda kuhe elda chege ni nigetha tuhe maundu maria me mbere itu Goswa Bwana asifiwe kanisa ne honokete losini loro rwego ro muthi ne ndirabararia Ngai na ngamunene hia ti undu wa hinya kana uhoti wakwa ende ni undu wa roho mutheri wa Ngai joi hinda riri nigetha ndi welcome nyumba-ini ya Ngai karibuni sana guku kwa baba ni atwendete na ni atwiciragia meciria mega na ti maũru na no kwenda kuoya ithenya rĩnjũrie kana twĩna mũgeni ũcerete ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ ndĩmũrie na gĩtĩo etĩkĩre kũrũgama ageni thank you yes we have our brother there Henoki Hara let us appreciate them so much karibuni sana na nĩtwagatha Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ gũthuura gũthoma hamwe na ithuĩ karibuni sana na mwĩgwe mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ tũkwenda tũma na ngeithi cia kanitha wa PCLO Town Church kũrĩa mũthomaga na hangĩkorwo harĩ na mũndũ hiu ũtuĩte itua rĩa gũthomaga hamwe na ithuĩ no tũmũrie atĩkĩre kuona thuri thutha wa service ĩno vestry feel much welcome ona arĩa maratwĩrorera in the social media the online platform ona o karibuni sana na Ngai amũrathime na mwĩke wega no Ngai tũrathiĩ na mbere tũkĩmũgathaga nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra mahinda-inĩ maya na makĩria ona nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthurĩte gũtũtua matigari na gũtũrehe nyũmba-inĩ yake mahinda-inĩ maya na no tũkwenda kũmũririkania nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũrũmĩrĩra protocols iria cia COVID-19 twĩrĩtwo nĩ thirikari tũtikae kũgĩa na ũhoro wa kũrelax ona hanini tũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na kũrũmia kũna nĩtũronire effect ya atĩ tũngĩ relax no ũke wĩbuĩngĩ no rekei tũrũmie kũna mĩtaratara ĩyo tũhetwo
na ngai ni gutuika wa gututeithia gutugitira na tutuike agukorwo turi ahotani kuma desk ya IBC ne marato lirikania revival kuma sa amori 24 ginya sunday amori 30 mweri wetano agoko kanithaini ne ugakorwo na mahoya intercessory prayers magakorwo meku saturday ya mweri 29 kwanjiriria rucini rwa thaa igiri na magakorwo guku kanithaini na makamuririkanio ringi ni ukoragwo na mahoya every wednesday guku kanithaini from 5:30 p.m. na mahoya maya ni open to each and every one of us koguo ni wega tukage mahoya macio wednesday discipleship classes ni cia rathii na mbere o thutha wa service na ikoragwo kuria thukuru itu na watumia ngiudi ni maraturirikania ni macokereirie mahoya mao ma muthenya wa kana o kiumia every Thursday kwanjiriria thaa igiri na nuthu cia rucini hena thukuru hau gwitwo Teresa Girls Secondary School it's a boarding school ni tuwi Teresa Nuzo primary Lumena secondary na ni marega hena admissions cirathii na mbere cia form 1 na form 2 uguo ni wega twina this information na this it's a girls secondary school na hena namba cia thimu na email address mundu ukibatarania no wega kunyona na maradi meeting girls aria form 1 mena max 300 guthii na iguru na hakinya ihinda ria kwiheana ni wega kumurikana no tuhuthire paybill number itu nio ihau ruthingo-ini na order na manira hetuka haria screen-ini ni 4022473 paybill number no hau ha account section wikire district yaku na korwo ni offering kana ni taithi kiria kira wiheani waku ugwete hau uguo twina ta CCR Brown cigiriirwo kuu itaini citu oya bahasa imwe ndukariganirwo ni kwandika ritwa ria district yaku na mutaratara twaheo uria tukurehe ni wega tuke wega ona raini to avoid overcrowding tugiuka kwiheana turumiire mutaratara mwega ni undu wa social distance ngai amurathime na amwike wega na muge na wiki njega na ndathime thank you our registrar riu reke itwiharirie na undu wa kuheana gwitu na kurehe gicunji gia ikumi na kuheana muhothi ona matunda ma mbere twiharirie nigetha tukinyithie undu ucio ungi mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe o ta uguo twerwo ni twakinya mahinda ma kuheana na kuhotha na kuriha gicunji gia ikumi no uguo niguo tugwika riu agikorwo ni ratwirorera the social media oya thimu yaku o ta uguo twerwo paybill number i hau 4022473 riu wanjie gutuma mbeca ciaku cia muhothi kana gicunji gia ikumi kana kiria urenda gutuma na ithuĩ twĩ gũkũ rĩu mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi Thanksgiving ũka haha mbere mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi nĩ etĩkĩre kumĩra haha mbere na waya angĩ twĩkĩrage indo citũ mbahaca-inĩ nĩgetha mũtungatĩri athiĩ kũhoya ahoere ciothe hamwe wĩ hau na wĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi come forward cikurehere gicunji gia ikumi twamarathimithia kuri we katika jina ra Yesu na twandikira muthenya wa umuthi mwathani aya mandiko maku uria maugite ni ukumakumira memenyi uguo ni kwahanika uria wiguite mwathani atĩ ni ukuhingura ndirica cia iguru uguo ni gwekĩka mituririe-ini yao
Ure mwathani warite ukoiga matikaru arano ni magutura mari andu ahonu. Ogwo niguo twa declare kigoko na kiomuthi. Ure ngai warite na kigoge yakutho cia cingigoka na jiremwe. Cigathie na jira mugwaja tondu agicunjege kiniguo twa hoya. Aya twa marathimithia in this altar. Na ko declare magiukira maguthie no hakomweru wa kwihokeka. Thainie waretwa ria Jesu. Urathime mawira mao. Urathime mwathani kuria mandiketwo. Arĩa marĩithagia na makarĩ ma Ngai marathime. Katika jina ra Jesu. Twamburanie gĩcunjĩ gĩkĩ na indo ingĩ ciothe. Twagĩtua kĩũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nayo mĩhothie na mwathani nyitĩtwo nĩ ndungata ciaku. Ona ĩrĩa ĩratũmwo na pĩmbiri itũ. Ciothe nĩ twacirathima na twaciamũkĩra in this altar. Declaring that God they bequeath to unlock the long closed doors of your people to the glory of your name. Onado akuma kehothe mehothia doire rathima mawira mao rathima biashara ciao rathima mesienda na magechoke ciana thukuru. Jehovah reign and work miracles in their lives. For this is a prayer of great faith. In Jesus' name we pray and all of us say amen. Amen. God bless you. Thank you. Amen. Rĩu tũkwanjia kũrehe indo citũ na tondũ tũtirĩ aingĩ mũno aya inyuothe mwĩme na ũyũ mũkumĩrara haha o tũhiũhĩte mũndũ agĩcokaga gĩtĩ-inĩ gĩake. Tumĩre ũguo tũkarehe ũguo tũgacoka gĩtĩ-inĩ. Ithuothe tumĩre njĩra-inĩ ĩno. Karibuni sana. Nĩtũke. Kinyete na ni tondu wa kuririkana ciana citu kuma rucio ni racoka macukuru ni tukwenda kuririria turi nacio haha amwe na aria me aria online aria mena twina guku metikira maimire haha ciana citu mwitikira mundu othe racoka cukuru primary secondary college university jikira iguka haha nigetha mchungaji aweze kuomba na nyinyi karibuni. Watoto wote karibuni. Yes, tunaomba watoto wote waje. Siana sio dene sio ke. Hata kama unatutazama uko nyumbani, naomba kwa imani usimame mahali ambapo uko pamoja na simu ya mama yako. Tunataka kuombea watoto wetu wanaporudi shule. Na tuhoere siana sito kiradhimo. Sigesho kadukuru gutirio omo wasi na sisita kainuka in the name of Jesus. Somebody say amen. Watoto to keep distance, enda paka pale mbele, enda paka pale mbele.
Yes, namkaribia Reverend kidogo. Wale wako papa mbele. Kanitha roga maito hoere andu aya ciana ici cito thine wale twa ria Jesu. Ne kore na kigongo na kiria kiaragio kigongo ne ine kia Ngai. Na kigongo na kiu ne gituragia mundu kina riria gakura. Tondu kigongo na ine kia Ngai ne gukoragwo na hinya munene thine wale twa ria Jesu. Want to declare the ciana ici cito ara marathie body ni maguthie na matikurwara na ni makainuka wega katika jina la Yesu. Na rame guthie magiyukaga gutire kuona mutino kana kurwara theine wale to ara Jesu. Na tondu muthe ni Mother's Day, we want to experience the love of mother to our children. Ne nyo the more members ya kanitho yo to ada kurathi maciana ici mwe na ciana ici moko are amore tuinduria watoto wetu mikono kwa madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Onokoro dole mwana onai no kagia mwana muthenyo omwe Ngai to agutea tondu wa kirathimo gya ciana ici. Na Ngai twaririkana maandiko in the book of Psalms 127. Ate ciana ni ngera noa na ni kiheo mwathani. Twandikire ciana ici ni ndathime. Twandikire ciana ici ni ndathime. Aya twamandikirira gutiri ukora. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaoera nginya aria me miciĩ mwathani. Aria maracoka budin umarathime. Jehova Ngai uramagitira. Oru ore reketio mashukuru wothe wa Illuminati. We want to declare it powerless in the lives of our children. Roho wa thawara mimwathani. Roho wa thawa dawa cia kurevia. Roho wa thawa imararete. Ne twa unyita migwate. Na twa declare ndore na hinya. Roho wa the Ngai wa ugota. Roho wa the mwathani wa oremi. We want to declare it powerless upon our children. Nane twa moera moko ta kanitha wa muthi. Twa declare aya ni arathime. Macoka thukuru Ngai marathime. Magithomo mahe uge wa mwanya. Twa declare gutiri ona omwe ukurwara. Gutiri ona omwe ukugunikange. Gutiri ona omwe Jehova ugukua. Gutiri ona omwe Jehova Ngai ukunyitwo ni ndaimono. We surround them with a hedge of fire and declare they are blessed in the name of Jesus. Odora toera ciana cito mothe. Mwathani magicoka ni kugiaga na mitino. Amo makaunikanga na magakua. Tohoera thabari ciothe kuma rucio. Thara Jesus irene. Tohoera ciari aria matari na fithi. Ngai Jehova mwioneriu mahe. Na aria menao Ngai umateithia gucokia ngatho. Cio ciana citu cigithie twamarekeraria na thayu na kirathimo na beva na breakthrough na rwirigo rwa mwaki kuga magacoko wega tondu wewe Ngai. Riu twakuhurira rohene tondu wa igongona ria kuhotana igongona ria uhotani tondu wewe Ngai. Riu nindamuneana moko-ini ma Ngai ciana hamwe na iria ciratwirorera mugicoka cukuru mwathani aromurathima. Mwathani aramutirira githithi na atume mugiage na thayu. Mwathani aramugitira kuma kuri magongona mothe na mweragia ari uru wothe. Na mwathani amukinyageria wega wake na muhe uge wa mwanya mutarare naguo second term. Riu wega wa Ngai aramuigana na thayu wake na utugi wake. Cimurera na muciuraga ndoraga mugithira mugicokaga na inya wa Ngai utura igoro rianyu mwe ciana. Now and forevermore. And all of us say amen, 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 amen. One word as you go. Not we carry the kanitha. One word as you go. I will keep on reminding you this. When you go back to school, always remember to make very wise decisions to the glory of God. Why make a wise decision in everything you are doing? Because tomorrow and the other day, you will be a product of a decision you are making today. So go and make wise decision of just reading and reading. I want to send you to school with three gifts. Three gifts. And when you go to school, even to them who are watching me, kindly remember only three things. Not the fourth one, don't remember the fourth one, but three. One, kindly remember books. Somebody say books. Books. Two, vitabu. Somebody say vitabu. Three, mafuku. Somebody say mafuku. How many things?
One. With a good voice. One. Two. Three. God bless and keep you as you go back to school. Shalom, shalom. Thank you. Thank you. No, I'm going to have a little bit of a go. I'm going to have a little bit of a Ne kuma ifuni ya Ezekieli, Ezekieli kumina inyanya, kuma kamarika miroko ire na mwaja, miroko ire na hizo, miroko etatu na hizo tu. Mwadhani ya kwa wana asifi. Praise God. De Monoku, Maritone Haruni, I the Maritoria Berre Kumadin with Guria Ezekiel, Ikomina Inyanya, Kumaka Moharika, Mirogoe, Namogoja, Kinagia Kamoharika, Mirogoe, Kamirogota Tonaigere, Nanito Godoma Nani Gere, Hedere, Modo Moganu, Atiga Waganu, Wake, Oria Ekete. Agasoka ageka maudu maria magereire na maria ma uthingu niko honokia mwe wake agatuma uture mweo ni undu ni esiritie wega akagaruruka agatigana na mahitia make mothe maria aneka mako agarara watho ti itheru ni agatura mweo ucio ndagakua No rere ando a nyumba ya Isiraeli moigaga atire ona riu matwiro ma mwathani matithiete odo umwe atirire inywe ando a nyumba ya Isiraeli aga matwiro makwa matithiete odo umwe githe matwiro ma nyutimo matathiete odo umwe tondu ucio ni ngamucirithia inywe nyumba ya Isiraeli Jirithie mudu o mudu ona ota uria mithire yake itarie Oguo niguo mwathani Jehova ekuga Wirisukoi uhutatire maudu manyu mothe makwagarara watho wakwa Wehia wanyu ndukanatuike wa kumuhingithia Tei maudu manyu mothe maria mwikaga Mako agarara watho wakwa mamweherere withondekei mugie na ngoro njeru ona roho mweru thiini wanyu ni undu ri kai mukige kue eke jokere ni undu ri kai mukige kua ni undu ki inywe andu a nyumba ya Isiraeli natitu ya mwisho ni gukorwo dikenaga ni undu wa gikuo kia mundu Lidia akua. Ogwo niguo mwathani Jehova oigite. Tondu ucio wigarure na ni ugutura muoyo. Mwathani arathime mathomo make. Thoma rĩu rĩngĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Jona. Jona ithatũ kwambĩrĩria hau ĩmwe. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itora rĩrĩa inene ũkĩra ũthiĩ Nineve itora rĩrĩa inene ũrĩ gũtũkĩre ũrĩhunjĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova na rĩrĩ
itora reu rea Nineve rea re inene muno rea konina matuko matatu legegatuikanika nake Jona akiabiria gutonya itora reu agithie itena rea muthenya umwe agikianirira akiuga atiri no matuko mirongo ina matigaire guku Nineve kuhangoranio mwali wetano nao ado acio a Nineve magigitikia Ngai makianiririthia ati kugie hindi ya kwiima irio na makihumba nguo cia makonia kuma a uria munene wao othe okinya uria munini wao macio nimo mathomo maitu maibuku ria Ngai Ngai arathime ciugo ciake theru njoretwo rĩake rĩa mũre rĩgocagwo amen. Thank you nĩũndũ acio matũthomera rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũinithio rwĩmbo rwa Jesu mũtharaba wakwa rekei tũrũgame Jesu mũtharaba wakwa nĩgetha tũigue kiugo Jesu mũtharaba twa rya Jesu Kristo netwa gutia muno rucine rwa muthenya wa umuthe thengio nyondo wa gututua matigari ma muthenya wa umuthe nitukwenda gukunenehia na kuga wi Ngai mwega thengio ne gutwe ihinda rya gukanyumbe no itanitio na ritwa ryaku nyumbe rya baugire ni getagwo ya ihoero ni nduriri ciothe aria na ithwi muthenya wa umuthe na uturathime na nigetha ngoro citu igie na hinya waku na nigetha tumenye uria urenda tuikaranie nawe muthamaki na ni ndahoya kuhuthirwo niwe Ngai na nigetha ngirehe kiugo giaku mwathani kiugo giaku gike maundu manene na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Ijoera guo koguo haleluya. Bwana asifiwe. Andu matirauga amen wega ande wega kuga amen ningwenda kunyita ugeni andu aria othe maratwirorera mitamboini oringi thank you nindu agukorwo hamwe na ithwe nitukenaga riria muratuthikiriria nake Ngai akamurathima njitagwo Joseph Gakundi wa Thaituru ningocaga Jesu nindu wa kuhonokia na ngakenio ni Ngai nindu wa kunjiguira tha ngoro yakwa igatua itua ria gutwarana na Ngai uyu wanjitire
na ngatua itua rĩa gũtũũra ndĩmwendete na ndĩmũtungataga nĩ tondũ ndoima gũkũ nĩ akahe muoyo ũcio wa tene na tene koguo ndĩmũhonoku kuma twĩrĩganĩte nawe Jesu nĩ athamakĩte thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa Mwathani arogocwo mũno ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwĩrira na thimu itũ ĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 3 mũhari wa 40 na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga ũhoro wa gwĩthuthuria tũtuĩrie mĩthiĩre itũ na tũgĩcoke tũcokerere Ngai Mwathani arogocwo mũno mahinda-inĩ maya nĩ tũĩ wega nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ kanitha tũgakorwo tũrĩ kuo rĩrĩa rĩngĩ kanitha ikahingwo maũndũ tũtarĩ twa experience thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ onete nĩ kwagĩrĩire atwarĩrie na kiugo gĩake na Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũbatarĩtio nĩ kũmũcokerera Mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 19 ũngĩthoma 1-2 nĩ kiugaga atĩ nake Ngai ũyũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru na ithuĩ twĩrirĩirie gũtwarana nake no nginya tũikare tũrĩ andũ atheru Mwathani arogocwo mũno na thĩinĩ wa Ezekiel to harĩa twathomerwo ithoma ritũ rĩa mbere nĩ tũĩ mũnabii Ezekiel rĩrĩa tũraria ũhoro wake twambaga gũteng'era mũno thĩinĩ wa Ezekiel 37 nĩ tondũ nĩ mũnabii ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa waririe ũhoro wa mahĩndĩ momũ Bwana asifiwe na mũthenya wa ũmũthĩ mũnabii ũyũ araria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wothe wanakorwo arĩ mwĩhia mũndũ ũcio mahinda marĩa angĩtua itua kũgarũrũka na acokerere Ngai atĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ amũtũũragia na akamũiguĩra tha na akamũrekera mehia make na Ezekiel nowe ugaga atĩ ngoro ĩrĩa yothe nayo ĩhagia nĩ ĩgakua na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha twĩcirie ũhoro wa ciugo ici ciaririo nĩ Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa kerĩ rĩrĩ rĩtagwo Macakaya mahinda marĩa aragĩria andũ a Juda na akarĩria andũ a Isiraeli na mahinda marĩa mũnabii ũyũ atũũraga arĩraga na hatĩkagwo mũno nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga matukũ-inĩ make na mahinda marĩa andĩkaga thĩinĩ wa Macakaya 3:40 akĩaria na akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩa o mũndũ rĩega rĩa gwĩthuthuria mĩthiĩre ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ nayo na mũndũ ũyũ arĩkia gwĩthuthuria mĩthiĩre yake nĩ akũmenya either kana mĩthiĩre ĩno nĩ mĩega kana mĩthiĩre ĩno nĩ mĩũru mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mĩtugo ĩrĩa mĩega na maũndũ marĩa makenagia Ngai ũcio agakĩrwo nĩ Ngai athiĩ na mbere na gwĩka wega na gwĩka maũndũ marĩa mega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũcara nake mũndũ ũrĩa wethuthuria thĩinĩ wa ngoro yake na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na agekora niĩ ndiagĩrĩire gũikara ũũ ndĩraikara nĩ tondũ nĩ nyumĩte njĩra-inĩ cia Ngai na ndireka ũrĩa Ngai ũyũ augĩte twĩkage kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake mũndũ ũcio nĩwe ũrarĩria akerwo nake arĩkia gwĩthuthuria mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire gwĩcokera na nĩgetha ecokera atue itua ũrĩa megũtwarana na Ngai wake nĩ tondũ arĩkia gũtua itua rĩa ũrĩa megũtwarana na Ngai wake nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩrira mehia na kũrekerwo na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani arogocwo mũno mũnabii wa Ngai wetagwo Azaria thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 akĩarĩrio nĩ roho wa Ngai na akĩrwo nĩ ndagũtũma ũthiĩ kwĩ mũthamaki wĩtagwo Asa na mũthamaki wĩtagwo Asa ũmwĩre atĩrĩrĩ mahinda marĩa gwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ nĩ ngũtwarana nake mahinda marĩa gwĩtĩkĩra kũnjaria niĩ nĩ ngwoneka ndacario nĩ mũthamaki Asa na mahinda marĩa kwĩtĩkĩra kũnjokerera na niĩ nĩ ngũtwarana nake na nĩ ngwagĩria maũndũ mũthamaki wake Mwathani arogocwo mũno ũngĩthoma 2 Chronicles 15:3 ĩkoiga na gũkĩgĩa na ihinda inene mũno kũrĩa Isiraeli gũtiarĩ na Ngai wa ma ũrĩa warongoragia ũcio nĩ ũndũ wa mbere 2 gũtiarĩ na mũhunjia kana mũthĩnjĩri wa kũrutana ũhoro ũyũ wa Ngai 3 gũtiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa wagũmĩire Isiraeli mahinda maya na nĩkĩo Ngai akĩrekia mũrekio wake gwĩtwo Azaria wa Odedi akĩmwĩra thiĩ kwĩ mũthamaki Asa ũmwĩre maũndũ maya
ati na wadu wario the magwe tekira gutwarana naniye naniye ni gutwarana nao adu wario the mari jaragia naniye ni mari nyonaga na adu wario maku jokerara naniye ni kumasokerara. Praise the name of the Lord. Nobody kutura adu watue menye adu agai uturaga ukaga nyoba ine agai nane wekaga wega uturaga urutaga isu jesi yaku ukaruta taithi no karuta mehothiere ngeo the torutaga nane wekaga wega. We ona duteraga mahoya ma district ona ne wekinyaga tene na ne wekaga wega no ni atiriri ni wega kumenya ati guku thi tutiraikara muno na nikio mundu gwitwo Jeremia araria koiga ni wega mundu wethuthurie thiine wa ngoro yake na coki amenye njira ciake uria maratwarana na Ngai na mundu arikie gwithuthuria keita mucemanio uria umite njira-ini cia Ngai ni araheo ihinda ni Ngai uyu ria gucokerera Ngai tondu ni mwihokeku Mwathani arogocwo muno na nikio Ezekiel arariria andu aya kamera atiriri mundu o wothe mwaganu mahinda maria tigana na waganu ucio ni egutura muoyo. Ezekiel agathii na mbere na kwaria ciugo cia goro muno ati inyuĩ andu a Isiraeli mumenye ni kuri na muthenya wa ciira na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri haria tukirikiriria kiugo kia Ngai kiarikia na kuga atiriri ni tondu nake Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia riria wakua utamenyanite na Jesu na Jesu atari murata waku we ni kura wora na Ngai ndakenagira gikuo kiu no gikuo giothe kia mundu muthingu ni gikenagia Ngai ari iguru ni tondu matanya ma Ngai ni tugaturania nake tene na tene no ti tukora thiini wa mwaki-ini wa gutura turiraga na tuharaganagia magego tene na tene ucio tiguo wendi wa Ngai Mwathani arogocwo muno na riu kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri no nginya twithuthurie no nginya twithuthurie wiki ino mahinda maria turarutagwo githomo kia thasite ni mutungatiri witu turathoma ibuku ria Filipi ithatu na kiugo kia Ngai kiroiga ati andu acio ame na Kristo ungithoma Filipi ithatu 18 na 19 andu acio ni andu oru muno andu aria maregire gwitikia Ngai atuike Kristo thiini wa miturire yao kiugo kia Ngai gikoiga andu acio tiega ona hanini na kiugo kia Ngai gikoiga atiriri andu acio meciragio maundu ma guku thi maticiragia maundu ma iguru andu acio meciragia ni makinyire no guku thi ti gwitu ithuĩ tũrĩ ageni na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe uga amen andũ acio ame na Kristo kiugo kĩa Ngai kĩratũrutire na njĩra nene mũno atĩ nacio Ngai ciao nĩ nda ciao andũ akoroku mũno andũ acio matarĩ ahonoku maragire Jesu andũ acio matendaga gũikara ũrĩa Ngai endaga Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi ejera akĩmera mwĩmenyererei ame na Kristo nĩ tondũ Ngai ciao nĩ nda ciao Mwathani arotũteithia tũtigakorwo twĩ na andũ a mũhĩrĩga ũcio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na agathiĩ na mbere na gũtaarĩria ũndũ ũngĩ akoiga naguo riri wa andũ acio matendete Kristo andũ acio maregire kũhikĩra Mwathani riri wao nĩ thoni Mwathani arotũiguĩra tha tũtikanahumbwo thoni nĩ tondũ rĩrĩa karumbeta gakahuhwo kiugo kĩa Ngai kiugaga amwe makariũka nĩgetha matũranie na Kristo tene na tene no rĩngĩ karumbeta nĩ gakahuhwo angĩ mariũke na nĩgetha maconorithio tene na tene kũrũaga gũtuĩka ũguo angĩkorwo nĩ ũranjigua ngĩhunjia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na twathiĩ na gĩthomo gĩa kerĩ twarĩrie ũhoro wa Jona na kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndũmĩrĩri ĩgĩkora mũnabii wa Ngai wetagwo Jona rita rĩa kerĩ na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Jona akĩanjia ũgĩtuĩkania tondũ ndũmĩrĩri yamũkora rĩa mbere nĩ anjire kũrehe matharau na akĩrega gũthiĩ kũrĩa Ngai amũtũmĩte no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri yoka hingo ya kerĩ Jona ndaarĩ na choice tondũ ekorire Nineve kũrĩa atendaga gũthiĩ na Jona kinya ndaranĩirie na kanjo ya Nineve City atĩ aheo marũa ma kũhunjia no tondũ arĩ mũrekio wa Ngai Jona rĩrĩa gwathererũkire akĩoya magũrũ na kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩanjia gũtuĩkania itũũra rĩa Nineve nĩ tondũ rĩarĩ itũũra inene mũno
na kiajia kuga no matuko mirongo etatu matigarete na negatha Nineve ngaurani agethie muthenya mugima akiuga goguo agakora ciana ikamwerorera no daragia nacio agakora kanjo ya mahinda macio ndari na wira wao ona ndahoire rutha rwa muthamaki wa Nineve no ni amenyaga atumitwo ni muthamaki wa thamaki Jona akiajia gutuikania itora akiugaga no matuko mirongo ena Nineve ngaurani agethie tha inyanya egekinyo akigotokaga akiugaga no matuko mirongo ena Nineve ngaurani na agethie guo kinya hwaini atakuhuruka atakwaria na mundu atakurio no gutumire no mugambo wake wari na maguta ma ngai urira Jesu rohe andu a Nineve ni meyuwi na magitikira gwithuthuria na kiugo kia ngai kiroiga thiini wa first number 5 andu aya nao magitikira kuigua mugambo wa mundu uyu wa ngai matiamuwi tondu Nineve tikuo kwari kwa Jona no ni metikirire kuigua mugambo wa ngai tondu ngai witu ni mwihoka ku muno na ngai witu ni mwega muno mbere ya kuninite ni ambaga gukuhe chance ya kwirira nigetha werira muturanie nake agatuika ngai waku nawe ugatuika mwana wake warega kwirira cira uri oho na cira no ugagitwiru kiugo kia ngai kiroiga andu aya magithikiriria mugambo matiga na gweta Jona kumuria waruta ndumiriri ino ku tondu ni meyuwi mari andu aganu na muru kimuru wa mehia ni wakinyite iguru kwa ngai na ngai agatanya kunina itura ria Nineve no tondu tha cia ngai itingitaririka kiugo kia ngai kiroiga atiriri ngai akimahe chance tondu ni ciana ciake eyumbiire ati andu aya mangijokerera o uria erire muthamaki Asa wetikira kunjokerera Asa nani ni ngugucokerera wetikira gutwarana na niĩ muthamaki uyu nani ni ngutwarana nawe na wetikira kuria kirikaniro nani ni nguhingia mwihitwo uria tukurianira nawe na ni ngutura ndimwihokeku hari praise the name of the Lord kiugo kia ngai kiroiga andu aya ungithoma Jona iyo yothe urikie muthamaki agikinyirwo ni uhoro tondu no kwaria andu a mohoro ni ndirona gukiandikwo breaking news na gukarehwo mundu wihumbite urathie akiugaga only 40 days remaining and Nineve will be overthrown magathie kugeria kumuhura mbica na kwenda kumwariria ndaragia nao atacukitie muno athiite akiugaga no matuko mirongo ena Nineve ngaurani na andu a Nineve riria metikirire gwithuthuria first number 5 yatwira atiriri makiuga mehia maito ni maingi muno na manungite magakinya iguru kwa ngai rä u nä ihinda ritå nä tondå nä twethuthuria nä twecokera na twamenya atä rä rä nä tå gå cokerera ngai å yå na tondå nä tå gå cokerera ngai å yå nä tå kå hera mehia maitå mwathani arogo cwo må no kiugo kä a ngai kä roiga må thamaki agä kinyä rä rwo nä ndå mä rä ri ya Jona nake akiuma gä tä-inä gä a thamaki må thamaki woä nä kå rä ngai å rä a ka må nene må no gå kä ra thamaki a gå kå thä må thamaki å yå rä rä a akinyä rä irwo nä ndå mä rä ri andå ake magä twara ndeto nä kå rä na må ndå å kire na aroiga tå hetwo matukå mä rongo ena Ninevethire må thamaki witå no nginya wä kä å ndå må thamaki å yå ndarä mwä tä må thamaki å yå akä nyihia akiuma gä tä-inä kä onene akä ruta nguo cia thamaki agä coka agä ta puresi na ihenya må no na agä coka akiuga kuma å må thä gå thiä na mbere matukå matatå gå tirä kå rä a na kå nyua nginya atumia arä a ritå matikå rä a na matikå nyua nginya nyamå ng'ombe na mbori citikå nyua na itikå rä a må thamaki akiuga matukå matatå tukå na må thenya nä tå gå cokerera ngai å yå tuone kana nä watå iguä rä mwathani arogocwo må no andå arä a marä na ngå rå we magä athwo macitumä re makonia ndiå ä kana marä ma naironi kana nä ma makoko korwo nä rä rä a kenya tå rarä ithagia kwä rå kwä rå ciothe cia Nineve ikä humbwo makonia nä tondå må thamaki nä athana and where there is key there is power gå kä rwo mahiå mothe mahumbwo makonia ona andå kä å mbe mahumbwo makonia marä rä re ngai wa Isiraeli ahota kå igua mwathani aroga å cio må no ngui ä gakåga ä kä rwo na wakå ga ä na ikonia rä a makongo ä kauga må ndå å yå ndä må rangagä ra thiaga torwa kandiganja niä mwathani wa njå ria akä ä kä negena matukå matatå ngui
guisia nineve nyawe kea ni anete ya bea demwe hoka kumono mwotoyo dadu upora kuhone bea leo niye mwadhani dori ukegea na inega nere ya rere ingemono goko ike hubo wa makonia adoma ke hubo wa makonia goko na ngombe sikauga ikea nagia ikenege naga woi mwadhani mwotoyo akamaga rosine na dhamo waja na hawaini niye ni demwe hea ya iria okoro wadele ya kagesujege iko miwa ajori ya kemwadha sikenege na matuko matatu gukigia inegene twana tukenge tukianjia korera turia turokagira migatena buruba thiguko ni urona mwana waku thiko ithatu atekuria na atakunywa magiikara makinegenaga gukigia na inegene muno gukigia no horo waku erira na korerera ngai nake ngai uyo ni mwega tondu andu ari othe mamucokerera nake ni amacokagirira hurira Jesu rohe mahinda maria twethuthuria na twamenya ni turi tutiri adwega ni tumite njira ine cia ngai twendagwo kwita mucamanio ta mwanake uria worite kiugo kia ngai kiroiga thiini wa Luka 15 nake mwana uria worite mahinda maria arianagira na ngurwe mahinda maria arianagira na ngurwe na kathinika muno akaurirwo akaga gwa gukoma nguo ciake ciari ndarukangu akita kamucemania kiuga nä ngwethuthuria nä getha amenye kana tågåtwarana å na må tå rä re praise the name of the Lord na mwanake å yå mahinda mamwe agä kira na agä thuthuria thä inä wa ngoro yake na agä coka agä kora nä aumä te njainä cia ngai nä aumä te wega-inä wa ngai arä kia gwä thuthuria kiugo kä a ngai kiugaga thä inä wa Luke 15 verse number 17 and this prodigal son came back to himself ate na kereria mwana kyo yo esokerire agitua matua kiuga atiriri first number 18 ne gokera thie kuriawa ngamwere atiriri ni jehetia igoro na ngakwihia we nie ndiagereire gwetwo muruguo ringi no nie ndigukua ni ngaragu na baba ni wandikanite ndigukua ni heho na baba ni uri nyumba ndinacoka ta muruguo baba tondå niä ndä må ndå mwä hia niä wangaire indo ciakwa ngä thiä ngä ananga na ngä thåkangia no nä ndoka tondå må ciä nä må ciä na ndinoka nduä ke må rå guo ndoka å ndue ta å mwe warutia wä ra arä a wandä kä te na nä ndä gwathä kagä ra mwanake å rä a worä te the prodigal son when he came back to himself he purposed, I will arise and go back to my father. We haha muthenya wa umuthi. Na ni oi maundu mari ogereire. Wari muhonoku na wacokire na thutha. No ririkana mwana uria worite. Mahinda mari atuire itua ria kwirira. Augira ni joe baba ni pos. Ona ni andikanite. Ni joe baba ni andik ena nyumba nyingi muno. Ona ni ari nyumba nginya ciaruti ake awira. Leo digo thie ngatuä ke må rå we no ndathiä gå tuä ka må ruti wake wa wä ra kiugo kä a ngai kä roiga akiuga nä ngå kä ra thiä kå rä awa ngamwä re awa nä njä hä tie igå rå ona ngakwä hia we ndiagä rä ire gå tuä ka må rå guo rä ngä no nä ngwenda å ndue ngombo ämwe yaku praise the name of the Lord God is still waiting upon you mwathani no atå rä te agwetereire uga ne gokera thie kuri awa mwire tuoyo ngai atoraga acuthagereria na nigetha ucoke kuri thoguo atoraga acuthagereria kana mwana wakwa ni agacoka ngai no agwetereire ngai no agwetereire na ni agukurekera ngai uyu ni muthingu na ni mwihokeku akiaria na Ezekiel thie wire andu akwa atiriri gutira makania meya maria mwikite no mungikerira ni mugatura muoyo muthenya wa å må thä rekei tå tige gå thiä kanitha tarä må tugo må ratigana na må ndå må thenya wa å må thä rå cio kaigua må ndå nä athire to nginya å rware nä getha å kue na ndinoka gå kwä ra nä å gå kua no nä atä rä rä kiugo kä a ngai kä ratwä ra gå kå thä ti gwitå ithuä tå rä age ndi na hä tåki nä gå caria tå caragia bå rå ri å rä a we witå kä å mbe ngai aratwä ra tå må cokerere na kwä rira nä twaganä te må no thä inä witå twä na å hinga thä inä witå twä na muku gå kå kå rä andå me kanitha å yå na matiaranagä ria macio no mehia
uroraga mundu na maitho kamumena wonaga mundu tondu ni muthoire karuta thimu kanjia kwaria na ndihuretwo nigatha muhitukane macio no mehia na no waganu no muthenya wa muthe mwathani no aroiga atiriri nduraga njetagirira riri ugacoka mutumia uyu ni worire na ni mathire coka mucii muthuri uyu ni waumire kwa ngai coka mucii muyuthi uyu urathikiriria ngai ni abataretio ni koro yaku na arenda uwirire kiugo kia ngai gikoiga ukai tucire ona ngikorwo mehia manyu matunihite otaga karaku ni ngamwerũhia taira ukai tucire Isaia 1:18 ona ngikorwo mehia manyu matunihite ta thakame ni ngamwerũhia mutuike otaguoya wa ng'ondu ukai tucire muthenya wa muthe niguo ngai arakwira tigaga gukaga kanitha kiunduutho we urathikiriria mitambo-ini no uturie maruo hau uri na Jesu akuhonokie tiga guikara utari na thia wa mucii wa matu-ini no kwirira mehia utire mbeca uretio ni tondu Kristo ni arikitie kuriha thogora mutharaba-ini Calvary we niwe uregete kuhonoka andu a Nineve macokerera ngai ngai ndamaninire ni atumire mature muoyo onawe ungitikira gucokerera ngai ngai no akuhonokie na uture muoyo rugama na maguru maku na korwo ndariku laya fafa ndietereire ngacoka nowe ndakuneana muturire waku kwe Jesu mutungateri witwe haha na ni akuhoya nawe ndukecono kena ndukerire na ndugeke mathabu ma mehia maria wi namo no muthenya wa umuthi Jesu no akuhonokie na akuiguire tha na agutue mwana wake thiini wa uthamaki wake na akuhonokia ndakaririkana ringi maria wekaga ugutuika mwana wa ngai nake ngai atuike baba wanyu na ni urionagira wega na utugi wa ngai we hau muthenya wa umuthi na no wende kwirira mehia maku riri nirio ihinda muini wa rwimbo akeina akiuga wandegire na itheru ngakurega na marakara uka kwi Jesu ndukarege uka kwi Jesu kiugo kia ngai na no kuhoteke wi thiini wa nyumba ino na no wende kwamukira Jesu ta mwathani na muhonokia wa ngoro yaku uge nie ni ngwenda gucoka ni ndirorite mwathani ni nguka tucire nigetha uhe njira njeru nigetha mwathani uhe rucini rweru nigetha njitwo mwana waku ni tondu unjitite nigetha ngai muoyo ndiuga kwina mundu ukwenda kuhonoka umuthi oe guoko gwake tuhoya hamwe nake thiini wa ritwa ria Jesu sijui kama kuna mmoja angalitaka kuokoka leo aseme ya kwamba mimi niko hapa nataka kutubu dhambi zangu ni kwa sababu mimi ni mwenye dhambi na niye nikwenda gucokerera Jesu tondu kwa ngai ni kwega ngaga ya muo thiini wa ritwa ria Jesu sijui kama kuna mmoja tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu we are waiting for you come and repent your sins to this God who is from everlasting to everlasting. Sijui kama kuna moja, basi kama hakuna wethini wanyope no, na weno doke na kwela mwadhani, ne kwenda guka korwe mwadhani.
with this great need, na ifataro rere mwathani, the Lord, you may remember me and give me a new morning in the name of Jesus. We na ifataro ibere yankai, oera ngai waku guoko, ndukoera mundu tondu mundu ndangigwikira no nikuri ngai wikaga. Nikore kaiwe kaga, nikore kaiwe kaga, nikore kayogira nagia maithori, nikore kayore hagaro sineruero, nikore kayore haga keregerero, nikore kayori okagia, nikore kayo sokagia. He is our restorer. Oh, Jesus, we thank you. Baba ni asante, watumishi wako wamekuinulia mikono. Tondu aya ngai ni moe riria macoka ngai we wa matha maingi ni ugaruraga maundu twarathira na twaririe maundu ma andu aya maria makinyete muico umahe kiambiriria kieru maria mahukete mathundũke maria maratũma marire andu aya ngai witĩkĩre ũmagirie maithori kũrĩa guothe Jehova gũtarĩ na hinya twakwarĩria hinya kũrĩa Jehova kuorire twaria restoration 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 ngai cokeria andũ aya kĩrĩa gĩothe kĩao ngai kĩarĩirwo mwathani nĩ twagũtĩa ngai wa ngai ciothe we mũrũthi wa Juda mũthamaki wa thamaki ngai ndirikana andũ aku aya twahoya ũndũ ũmwe mwathani gũtirĩ ũkuma gũkũ na ũrĩa ũkire twahoya mathiĩ na hinya mwerũ twahoya mathiĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ twahoya ngai mathiĩ na wĩira mwerũ aya nĩ twandikaga tondũ nĩ mokire inia altar na la Jesus is liberty you may liberate your people from all bondages of captivity in the name of Jesus nĩgetha mĩciĩ ya andũ ĩrathimwo mawĩra mao marathimwo mĩciĩ ya andũ aya ngai agĩa gĩkeno na thayũ ndathima ya moya moko na ndaria as your anointed servant today thara ngai kĩrĩa gĩothe kĩrakinyĩte mũico nĩ kĩanjia kĩrĩa kĩrakuukĩte nĩ gĩathundũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũmarathime no meke wega no mahingĩrie magĩgũcokagĩrĩra nĩ tondũ wĩ ngai tũrenda gũkũhũrĩra rũhĩ rwa gũkwĩra nĩ wega nĩ kiugo gĩaku nĩ wega nĩ gũcokia nĩ wega nĩ gũcokia nĩ wega ngai nĩ wega ngai ũndũ ũmwe tũtarĩ na nganja naguo mwathani tũrĩa ira atĩ rĩrĩa ngai twacoka nĩ ũtũcokagia tũrĩa ira mwathani rĩrĩa tũgũcokerera nĩ ũtũririkanaga Help us as a parish, O God. Know our endeavors this week in Jesus' name. To reconsider our ways again. And to repent. Githanga yoto tuye siyana siyo dhamaki. Mwadhani ne toa kutea ne kihoge yako. Nadhi manduga tayaku na yoto taivye kohingia. Ure watu areria. Rewe ne damo neana. Ure osio moreiti monene. Ũcio tatiganagĩria mbũri ciake gĩthaka-inĩ aramũrĩithia wiki ĩno na amũmenyerere mũrĩithi mũnene arotũma ngoro cianyu ciiguithĩke kwĩrira mehia na gũcokerera ngai mũrĩithi mũnene aramũrĩithia kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko mũrĩithi mũnene aramweherania na ndwari na mĩtino mũrĩithi mũnene aramweherania na wagi na gũconoka mũrĩithi mũnene aramweheranĩria na gũthekererwo na gũcambio na kũmenwo mũrĩithi mũnene aramũtũria gwake mũtikanage muoyo na rĩu nĩ ndamũneana kũrĩ we na thayũ wa ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu wiki ĩno na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete ngai na mũmũcokagĩrĩra na mũgĩthuthuragia nĩgetha mũmũkenagia na rĩu irathimo cia ngai ithe witũ na cia mũriũ na cia roho mũtheru ciromurĩra ta mbura irathimo cia ngai ciromũhe prekithuru irathimo cia ngai ciratwarana na inyuĩ mũkĩinũka na mũtũre kiugo-inĩ kĩa ngai matukũ matarĩ mũthia tondũ mũrĩ a ũthamaki na nĩ kuma rĩu
ginya tene ona tene na ithothe ni tuge amen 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 shalom shalom wiki njega ya kirathimo wiki ya gwithuthuria wiki ya gucokerera ngai shalom shalom back to Ayala Gitau shalom shalom juge nwega yodo wa muhujia kigo kiwa tuhe kina hinyoguo na leo wiki no tugicokerera ngai tumwire na ithino tumwendete na nitukenete ni nyugwite tikira gwitanio na kanitha wa PCR Town ona kwitanio na kanitha wa Kristo wendo ucio ni munene ona gwitikira kunyitagirira ngai wa mwa murathi mage na mwikage wega riu ndi akinye hinda ndi agucoki fuku vestri na tukurugama na iguru turugame na maguru maitu tume na ruguru ga gutura gocaga mwathani wakwa maitu makwa jitau merengwa gitau na Kristo wa ngai ni mwathani na munuki agora yako